Rĩ, no tũrĩkanĩre atĩ arutwo arĩa makoragwo maremereirwo nĩo aingĩ kũrĩ arĩa mehotete. Na ndĩrona arrangement ĩno yao njerũ rĩ, only about 14% nĩo maqualifyĩte ĩno gũtuĩka vulnerable, which begs the question, ũrenda kũnjĩra Akenya arĩa aingĩ nĩ arĩa mehotete? Na ta rĩu he mwanake ndĩronire kũrĩa mwena I think Western. Baba wao athondekaga maithikiri na nduthi. Mwana ũcio arekĩrirwo band 4. Band 4 nĩ kũmaanisha atĩrĩrĩ, tofauti yake na mwana wa mũheshimiwa nĩ band ĩyo ĩmwe. Kai. Ũguo nĩ kũmaanisha kĩũhoti rĩ, tuge nĩ mwana ta wa PA wa mũheshimiwa ũguo nĩguo agĩkĩrwo band 4. Mwana ũyũ wamwĩra atĩa? Mwana ũcio agĩire A na nĩwe ũroretwo igũrũ kwao, ona ũngĩrora aroretwo igũrũ nĩguo akorwo agĩteithia no aciari ake amarute kũu thĩna-inĩ, tondũ ona mũndũ ũgwĩtwo Nelson Mandela nĩ augire atĩrĩrĩ, gĩthomo maina, gĩthomo nokĩo kĩngĩhota gũtũma mwana wa mũthĩni na mwana wa mũthamaki marĩanĩre. Na mwana ũyũ nĩ ageria, nĩ a meet end of the bargain yake, nĩ athoma ũrĩa kwagĩrĩire, ndanaiya kĩgeranio, nĩ ahĩtũka ikĩro iria agĩrĩirwo gũkorwo akinyanĩirie rĩ bũrũri wake rĩ, nĩguo akorwo agĩthiĩ kambĩ rĩ, nĩ acikinyanĩria. Thirikari yake nĩ yoka yamwĩra, we rĩ, we ndũremereirwo. Wĩna mbia. Twe twagũthũrima ũguo Ah, rĩ, kwanyu mũrĩ itonga. Ĩĩ, tuona wagĩrĩirwo kũingĩra band 4. Ha kĩũria nĩ gĩkĩ maina, angĩkorwo nginya maũndũ maronekana na CCTV tũtihotaga kuona ũma wa maũndũ ta mau rĩ, mwana ta ũcio arathũrũmirwo nũ na arathũrimirwo atĩa? Na Ciana- rĩ? Na rĩ aronekana mwana ũyũ, kũringana na ũrĩa tũramuona rĩ, agĩrĩirwo kũingĩra band 4, na marauga atĩrĩrĩ, mena data ĩno rĩ ĩronania high school ĩrĩa wathire warĩhaga bithi ĩhana atĩa. Yani thirikari ĩrauga we ĩna data yaku, na ĩkorwo thirikari ĩna data yaku, ĩrahĩtia atĩa? Na ona no kũrigwo atĩrĩrĩ, tondũ ta rĩu rĩ, andũ aya nĩ moĩ thaa icio tũtiagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ma university, marĩhi macio manene, tondũ nĩ ũkũmenya kuma 202 Kibaki aingĩra, hau nĩho twambĩrĩirie gũkorwo tũkĩrehe gĩthomo affordable kwĩ mũndũ wothe, na tũkĩambia gĩkĩ kĩa free. Yani tũraria ũhoro wĩgiĩ mĩaka makĩria ma 20 kuma hĩndĩ ĩyo, na thaa ici tũraria ũhoro wĩgiĩ na nĩ gũthũkia tũrathũkia makĩria kũrĩ ũrĩa thabarĩ ĩyo tumĩte. Thirikari ĩno ĩrathiĩ ta mũrebi, ikinya rĩmwe mbere, maigana thutha? Merĩ. Merĩ. Na it begs the question rĩrĩ, tũra make progress yake angĩkorwo tũrĩmĩkaga progress tũgacoka thutha makinya merĩ? Tondũ rĩrĩa gĩthomo gĩatuo gĩa burĩ, nawe woka wateanĩria ũhoro ũcio na wanjia kũrehe thogora wa igũrũ nginya ciana ciria cia family ciĩhotete rĩu, tiga itonga ciĩhotete hanini, onao nĩ mararemwo nĩ kũrĩha. Mwana wa mũthĩni wamwĩra atĩa? Na thĩna ũrĩa wĩho mũnene maina nĩ atĩrĩrĩ, andũ aya maikaraga thĩ magathondeka policies ici rĩ cia gũtũma gĩthomo kĩongererwo rĩ, andũ aya mathomire gĩthomo gĩa burĩ, kana Imagine, rĩrĩa marĩ university ona nĩ kũrĩhwo marĩhagwo mathome. Ti kana nĩguo. Ĩĩ, nĩ kũrĩhwo marĩhagwo mathome, marĩ na allowance, no nĩ magiria rĩrĩ ciana ciao cithome. Ĩĩ. Na angĩ ya mũrũ wa Na nyina. ũmenye andũ aingĩ gũkũ ona maithe mao matiakorirwo makĩgaya mĩgũnda ĩkĩgaywo na kĩ, igai rĩrĩa mangĩtigĩra ciana ciao rĩnene nĩ gĩthomo. Nĩ wamatunya nginya gĩthomo, mĩgũnda matirĩ maina, andũ aya matirĩ mbia, gĩthomo kĩrĩa mũndũ angĩatigĩra mũrũwe kana mwarĩwe nĩ wamũtunya. Quite unfortunate. Nĩ tũkwenda ndeto ĩno ĩthondekwo, no tũkũmĩaria rĩu nĩ tũinĩkĩrĩrie. Tũinĩkĩrĩrie. Nĩgetha nake mũhecimiwa Kĩmani Ngũnjiri oke atwĩre agire kũra cero nĩkĩ. Ĩĩ, atwĩre agire kũra nĩkĩ. Ĩĩ, nĩ agũtwĩra. Ĩĩ, ũrĩa ngwĩka niĩ rĩ nĩ kũmwĩtĩra kĩndũ gĩtagwo men's conference, mheshimiwa oke onake onawe maina. Oh, yeah, sure. Maugire nĩ tweka women conference, twateanĩria mwana wa kahĩĩ, rĩu nĩ twarehe men's conference, ĩgakorwo mweri 14. 14. O hau Kasarani Sports View, kanjia thaa 3 nginya thaa 10, na mũgeni witũ wa gĩtĩo nĩ Kalonzo Musyoka. Ũguo nake nĩ tũgakorwo tũkĩmũria atĩrĩrĩ, Azimio kũrathiĩ atĩa, kwĩna umoja ĩ kana gũtirĩ? Na tũrarĩrĩria kĩndũ gĩtagwo ũtongoria wa mwana wa kahĩĩ. Ĩ, ikĩro-inĩ ciothe rĩngĩ tũkoragwo tũkĩaria ũhoro wa ũtongoria wa mwana wa kairĩ ũtongoria wa ciana ciana citũ cia kairĩtu, tũirĩtu twitũ. Rĩu tũmenye ũtongoria wa mwana wa kahĩĩ rĩ ũhana atĩa. Ĩ. Thank you. Na nĩ ndeto tũgũthiĩ na mbere tũkĩnyitaga mbaru mũno, nĩ tondũ nĩ gũkorwo nginya gĩteithĩrĩria andũ maũndũ-inĩ megiĩ ũtongoria. Nĩguo. Thank you mũno makĩria. Ah, nĩ ngatho mũno. Wathiĩ na kũrĩa ngeithĩria andũ a estate ĩrĩa yakwa. Nĩ ngũgeithia andũ a Minor Estate. Oh, yeah. Ĩĩ. Thank you. Aya, twĩ hamwe. Mheshimiwa Kimani atwĩre Aya. with all the wisdom na all the money, tondũ mũthuri arĩtwo indo, agire kũra njera nĩkĩ? Nĩkĩ? Tondũ kwĩ hĩndĩ arĩ harĩa Kasarani. Ĩĩ. Aya. Yendirĩ na ũru. Nyambe ngũnyita ũgeni thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ tũgũkorwo tũkĩambĩrĩria rĩa ndereti kayũ ka rũrĩrĩ na nĩgetha tũmenye maũndũ maikarĩte atĩa. No no wega ngũririkanie mbere ya Mheshimiwa Kimani ndĩmũnengereirie mwaro akũgeithie, no wega ngũririkanie ndĩ na mbeca na nĩ mbeca baribari ciringi ngiri ingĩkinya nginya 500. Na nĩ kũhĩtũra kĩra kũrĩa gwa star 317 hash, star 317 hash, ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 1000, gatagatĩ ga ciringi 70 na 1000, na nĩgetha ũkorwo ũkĩhotanĩra nginya 500,000. Gũkũringana na box ĩrĩa ũgũcagũra, nĩ tondũ ndĩna box ithano, box nĩ ithano, gũkũmatana ĩrĩa ũgũkorwo ũgĩgĩcagũra na ũkorwo ũkĩhotanĩra kĩmanjĩka kĩa 500,000 kũhĩtũkĩra star 317 hash. Aya, tũkwamba gũcenjia hanini, ngwĩraga nĩ cenjagio mũikĩrie ti ya kĩnya kĩmwe, na nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa ndereti. Thengio mũno makĩria nĩ twagĩcokereria nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩaranĩria thĩinĩ wa ikereka rĩrĩa kayũ ka rũrĩrĩ, na haha nĩho tugaga kwaranĩria nĩ kwendana no ti gũgĩtua cira. Kwĩna maũndũ matiganĩte megiĩ rũrĩrĩ matarathiĩ ũrĩa gũkĩagĩrĩire, tũtiraigua gũkĩario mũno, na nĩkĩo ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩmarĩrĩria na nĩgetha tũkĩmenye maũndũ magĩikarĩte atĩa. Na nĩ wega nĩ tondũ twĩna gĩkeno gũkorwo twĩna mũhecimiwa Kimani Ngunjiri thĩinĩ wa studio citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩaranĩria merĩ matatũ, tondũ ngwĩra kahiga gakorwo gatiagararagwo nĩ maĩ, na thweri nacio ciaugire kuishi kwingi kuona mengi na ukistaajabu ya Musa. Basi aya, karibu sana Mhesh. Asante sana. Ĩĩ. Ndĩrakena kwĩna heho ũmũthĩ. Ĩĩ, heho ĩkuo no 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 ti nene ta ya iyo. Iyo nĩguo kwarĩ nene mũno. Kuja nĩ yathiĩ ĩkĩpunguzaga kidogo. Ĩĩ, na mbura ĩyo yathiĩ ĩkĩnyihaga. Na ngiuga nĩ thank you nĩ gũkinya na kwĩna heho ĩyo. Ndĩrona wĩ mũhehu. Ĩĩ, kwĩna Ndĩrona ũrĩa ũhana rĩ, ti ũrĩa ũkoragwo. Ndũkoragwo ũkoragwo wĩ very bright. Ona No ndĩrenda mahe gacai kahiũ rĩu haha na makũrehere onawe nĩgetha. Ĩĩ, nĩ rĩu nĩ hingo waria. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ yothe ndũkwarĩtie. No rĩu nĩ hingo waria. Atha ici ndĩho na nĩ gĩkeno nĩ ũndũ wa gũgĩgũkora, na nĩ ndakena nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa meho na marĩa wenda twarĩrĩrie, na mamwe nĩ ngũkũikĩirie ndikahe maũndũ wanyita. Maũndũ nĩ maingĩ ũguo wauga rĩu rĩ, na nĩ wega twarĩrĩrie na tũmenye ũrĩa kũhana. Na kĩrĩma nĩ kĩrĩma. Anga kĩrĩma nĩ kĩrĩma, na kĩrĩma nokĩo thĩna. Anga ndathiĩ kĩrĩria na ndarora ũrĩa kũhana rĩ, we rĩ na itanga cia Mũrang'a na arĩa angĩ rĩ, mũikare kĩrĩma gũkũ kĩrĩma, mũtigane na ithuĩ kũrĩa Rift Valley. Katũikarie tondũ ithuĩ tũhana njagatha. Njagatha ĩrĩa ĩkoragwo haha ya mbũri ĩtaragĩrwo nyama-inĩ, ĩtaragĩrwo rũa-inĩ. Nĩ ngwenda athikĩrĩria aitũ makorwo makĩmenya ũhoro ũcio tũkwaria ũmũthĩ. Ndĩna kĩhoto gĩa kwaria na wĩna kĩhoto nawe gĩa kwaria, no tũthikanĩrĩrie tuone nĩ atĩa wega na nĩ atĩa tũreka mahĩtia. Na athikĩrĩria aitũ, mũtũthikĩrĩrie wega na mũtwĩre na mũtũtarage mũno. Tugaga to ithuĩ othe twĩna kĩhumo, ithuĩ nĩ kanya twĩ nako. No na inyuĩ mwĩna kũu rĩ, nĩ inyuĩ mwĩ grassroot ĩrĩa mũnene witũ arauga wa kĩrĩma atĩ muoe gũtũ ũguo mũthikĩrĩrie kĩ grassroot ĩrĩa ĩrauga. Ndarĩ kwanyu Mũrang'a, ndakũria ciumia ta igĩrĩ kanitha na he handũ hangĩ ndĩracoka o kũu, na nĩ tũgũthiĩ nawe. Nĩkũnjĩra Mũheci. Haha wĩgathagĩrĩria mũno Nĩkũnjĩra rĩ, Mũheci. ndĩrenda tũmenye. Wone ndakinya Ĩĩ, kũ. no athikĩrĩria aitũ nĩ thank you, na tũkũhoya mũtũthikĩrĩrie na thayũ na gĩkeno, mũikare mũkenete tondũ Ngai no mwega. Sure. Thank you. Nĩ twacokia ngatho mũno Mũheci. Na no twende twambire na ndeto o cia kĩrĩma. Yes. Thĩinĩ wa gatuni ke haha, no nyende gũkorwo ngĩkĩigua woni waku thĩinĩ wa gũtarora gatuni ke harĩa. Kararia ndĩrona mũndũ wĩna ngita haha. Impeachment nĩ governor wa kũrĩa mwena wa Meru. Na nĩ ũrĩa kũrakorirwo gũgĩthiĩ na mbere na arakorwo agĩkĩhagũrwo nĩ Senate, koguo rĩu gwakĩoneka ta kũranyitanĩra hanini, na tũrakĩrwo kũrarĩ na first attempt, second attempt, ĩno ĩrarĩ third attempt. Na ũrona mbica ĩno ĩrakwĩra atĩa mũhecimiwa? Mbica ĩno rĩ, mbara ĩno ya kĩrĩma ya kĩrĩa ya Meru rĩ, ya gavana Kawĩra rĩ, nĩ yaneneha mũno. Nĩ mbara ĩkoretwo ĩ nditũ na ĩ nene mũno, na ndirona ĩkĩona ĩkĩonekana solution. No mũikari thambo gĩtina nĩwe ũmenyaga kĩrĩa kĩrarĩa mũtĩ. Ngwĩciria onawe wa host andũ acio rĩ, nĩ kũigua mĩario yao nĩ tofauti. Eh? Na kwĩna maũndũ na he hinya ũkoragwo wĩho. Na ũcoke ũmenye atĩ one of the deputy speaker rĩ, aumĩte kũ wa senate, na matihotanaga wega nake. Ũcoke ũthikĩrie acio nĩ MCA matirahotana, acio nĩ ajumbe matirahotana. He ũndũ mũnene wĩ thĩiniĩ na ndiũĩ kana wĩna interference kuma nja, no arora within wĩna ũritũ mũnene mũno kũu thĩiniĩ. Ngacoka ngarigwo atĩrĩrĩ, kwahana ũguo rĩ, Kawĩra agire andũ mangĩmũteithia mũciĩ, tondũ wega umaga na mũciĩ. Nĩkĩ nĩkĩ nĩ wisdom ka nĩkĩ ka nĩ andũ agire akũmũteithia? Kana nĩ kũraria. Kana nĩ kũraria ĩtandũ ũhoro ũcio ndwagĩrĩire gũkorwo ũgĩkinya gũkũ cini maita matatũ, maita mana mũgĩũkaga o gũkũ. Nĩ wagĩrĩire gũkorwo wĩ mwarĩrĩrie, na nĩ ngũririkana president nĩ endaga gũteithĩrĩria, na ngĩigua atonyera ũhoro ũcio akĩgeria gũteithĩrĩria. No rĩu naguo rĩ, kũrĩ mĩena na mĩena ĩkoragwo ĩmenete atumia mũno. He region citũ rĩ cia kĩrĩma rĩ, gwĩ kũndũ na kũndũ makoragwo matekwenda kũigua atumia, na hihi no atumia matonya amwe rĩ, magagĩtuĩka ningĩ wango wa makeri. Eh? Rĩu ningĩ matuĩka wango wa makeri, mbara ĩgeka atĩa? Ĩkaneneha. Ĩkaneneha. Ũhoro ũyũ ndigera kwaria mũno thĩiniĩ tondũ ndikoretwo ndĩ kũu thĩiniĩ, no nĩ ndĩrona nĩ ũhoro ũtarĩ mwega, tondũ rĩrĩa tũraria ũhoro wa thayũ wa gũikara hamwe, rĩu no ngona kawĩra ũyũ rĩ, rĩngĩ tikarĩte o mĩaka ngĩ to mĩaka 2 Mĩaka tũthiĩ 2. siasa, tuthiĩte siasa. Na rĩu ona angĩcoka, she cannot be stable, ndangĩtuĩka stable tondũ rĩu marima nĩ maingĩ mũno makĩria. No rĩu kũigua maũndũ mamwe itũmi atĩ andiũĩ atĩ anga ng'ombe nĩ ciairwo rĩ, reasons icio rĩ itirakinya Ciĩna mũthingi. Threshold ya gũtũma akorwo akĩingatwo. According to me, no nĩ makĩũĩ makĩria. No ningĩ rĩu rĩ, ũcoke ũrore that kũhagũrwo ũguo rũcinĩ to marĩkirie thaa 9 cia ũtukũ, na kũrĩkia ũguo rĩ, nĩ gazetted, tondũ mamenya nĩ kwanyũka igoti-inĩ na hota gũkorwo na ihoto o ũrĩa jaji arauga atĩ ena ihoto ingĩenda gũthikĩrĩrio. Mũrĩkie thaa 9 na rũcinĩ nĩ gazetted hau. Nĩ Hau ihenya rĩu. Hau harathiĩ atĩa? Ehe. Eh? Rĩu ningĩ nĩ hangĩa rĩu mũgucanio wa senate na judiciary. Eh? Rĩu nĩ hangĩa mũgucanio ũgũkorwo wĩho, na mũgucanio ũcio rĩ, no ũgũcoka kũrĩa ground thĩinĩ wa county, wambĩrĩrie rĩu ningĩ kũrehe mũburugano. Na rĩu rĩ, andũ a Meru gũtirĩ ũndũ tũngiuga tondũ nĩo makĩrĩ kuo, no tuge atĩrĩrĩ, mũburugano ũcio rĩ, mĩaka ĩno 5 nĩ mate. Ĩno nĩ ora. Nĩ ora ũguo. Nĩ ũndũ wa siasa icio rĩ, nĩ ora na nĩ ũhũthũ matengĩ 5, tondũ ona gĩthurano gĩoka ningĩ Kawĩra nake ndakĩrĩ ona andũ ake, kwoguo rĩ, ningĩ mahota gũte ngĩ 5 o makĩgucania. So it's unfortunate. Tũramaiguĩra tha, tũramahoera Ngai amateithie. Oh, yeah. Aya, thank you. Tũgĩtiga na cia Meru no tũgũthiĩ na mbere na kũirũmĩrĩra kidogo. Nĩ ndikiuma na ũru mũheci ngĩũragia ngĩũria kĩrĩa kĩratũmĩte age kũra. No gũkĩhĩtũkĩra ngũhĩtũkĩra tondũ ndĩraigua nĩ kũrĩ mũndũ ũragire andũ atumia 40 na nĩ arahotire kũra cero. Ĩĩ, na andũ angĩ kũrĩa Eritrea mokire gũkũ matarĩ na marũa marahotire kũ maraumire oro ũguo. Rĩu ndari tũrarigwo tũkũrigwo atĩrĩ na mwanake ũcio tuma nake haha, kaĩ kĩmira kũ kĩu wĩ ũtakĩonire hĩndĩ ĩrĩa? Oh, kana nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Yarĩ pagani 6. Kaĩ kũrathiĩ handũ ha kwagĩra gũgathũka? Gũthũka. No rĩu rĩ, andũ aingĩ mathikagĩrĩria niĩ nĩ ndathaga na mũrathi ndakorwo akĩmenya ũrĩa arauga. No aragia mĩario ĩgacoka kuoneka thutha-inĩ, tondũ harĩ ũndũ ũkoragwo wĩ thĩinĩ thĩinĩ-inĩ wake. Kĩu mũndũ kũririkana wega ngiuga haha rĩ, ũhoro wa mwanake ũcio kũnyitwo rĩ, yarĩ gimmick. Ngoretwo thirikari nĩ njũĩ thirikari ĩtwarithagia maũndũ rĩmwe ĩgeka game, ĩgeka sarakasi, ĩtagwo sarakasi. Na ngiuga atĩrĩrĩ, na mũtumia wakwa anjĩrire atĩrĩrĩ, na rĩu nĩndetĩkia mũthuri wakwa rĩ, wĩ mũrathi, tondũ ndamũiguithirie tũkĩrora TV, ngĩmũiguithia ngĩmwĩra hatirĩ kĩndũ haha rĩ, ũyũ ona nĩ ũhũthũ akorwo tiwe mũragani ũyũ, no thirikari rĩ no ĩke sarakasi cia mũthemba ũyũ ikunĩke mbara ĩno tondũ nĩnehire mũno. Raila Odinga nake nĩaingĩrĩra, nĩũĩ aingagĩrĩra handũ hanungu, nĩekwenda handũ hanungu mũno ta hau haha ũhoro wahota kũrehe thĩna haha, na ndikuona mũndũ ũyũ tarĩ we involved. Ngĩcoka ngiuga atĩrĩrĩ, andũ acio othe magĩkoragwo rĩ, nĩ kũrĩ nyumba kumi, nĩ kũrĩ assistant chief, nĩ kũrĩ cibũ, nĩ kũrĩ DO, nĩ kũrĩ DC, nĩ kũrĩ intelligent arĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩceka wĩra ũcio. Where are these people and where were they when this thing was happening? Ngiuga ndinetĩkania na ũhoro ũcio, na ngĩra mũtumia wakwa atĩrĩrĩ, na andũ aingĩ ona rendio-inĩ ngĩũka ngĩaria ngiuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ndethiĩ mũno nĩ ithe egũthiĩ athondekerwo arekio nĩ igoti, athondekwo ũndũ ũtarĩ na kĩhoto nĩgetha arekio nĩ igoti, na ũhoro ũcio rĩ ũriganĩre maũndũ marĩa marĩ ho hau mbere-inĩ, na arĩa moragĩrwo andũ ao rĩ mohane ta mahorerio na thirikari yonekane ta yageria. Niĩ njiraga wa mwega wa mũru ta wa mwega twari ũhoro ũcio rĩ, niĩ no ndĩrakoragwo ndĩ na nganja, no rĩu rĩ meciria makwa na kĩoneki gĩakwa rĩ gĩtirakiumĩrire. Eh? Andũ acio airitirie andũ 13 kũra thero rĩ, na mũndũ ũyũ the most criminal person, most criminal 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 person. Nginya thigari gĩkonfirm oragĩte andũ 40. Yes. Mũndũ criminal, mũndũ ũĩ wega biũ rĩ, tau nĩ ũrona kangũhe mũhano, kaĩ harĩ ũndũ mũnene ta ũrĩa marekire sarakasi cia Maina wa Njĩgĩ? Sarakasi icio nĩ sarakasi. License ya mũcinga rĩ, license ĩtũme sarakasi, eh? Ngari anga hakuhĩ 30 na kĩ na kĩ na gũthiĩ kũbunja kwa Maina wa Njĩgĩ na kĩ nĩ ũndũ wa license ya mũcinga, license na nĩ etĩtwo na agathiĩ kuo nena kũtonda rĩrĩa atunyirwo erirwo acokerio indo ciake, ena kũtonda no hĩtĩtie gĩceria gĩtio maregire gũcokia. Angĩkorwo we nĩ akĩoire mũcinga nĩ astrainirwo akorwo naguo rĩ, nao ndakĩheo rĩ license makorwo matiacoketie rĩ, no wĩ mahĩtia. Nĩ thirikari. Gĩtirikari na mahĩtia rĩu rĩ makarehe sarakasi ya Maina wa Njigĩ. Maũndũ maya ma sarakasi nĩtũtiganei namo, nĩ mathirire. Andũ matirĩ harĩa marĩ mbere, rĩu twĩ handũ hangĩ na twĩtĩkĩre rĩu tũrĩ advance kĩrĩa biũ technology twĩ igũrũ mũno makĩria. Angĩkorwo andũ acio othe nĩ megũthiĩ kũu rĩ kũmũnyita rĩ, Maina wa Njigĩ rĩ, ũyũ nĩ anyitirwo ũguo na anyitwo ũguo ahingĩrwo rĩ, aheo irio ahũna rĩ, gũcoka gwĩkwo sarakasi rĩ, njĩra thero andũ 13 andũ a kuma Eritrea matarĩ na njĩra ya gũtonya gũkũ kana visa hamwe nake. Those is only icio nĩ sarakasi. Na I think twagĩrĩire kuma hau ha maũndũ macio. Maũndũ macio mathirĩte. Ii mau mau nĩ mathirĩte na maũndũ macio nĩ tũthiĩ rĩu anake aitũ Gen Z, maũndũ maya maya marakaria nĩ mau kuona maũndũ ma sarakasi marekwo, kuona maũndũ matarĩ ma kĩhoto, twatongoria bũrũri na maũndũ matarĩ ma ma na ma na rĩu igũrũ wa ũguo na ngwĩra ndakũra ndĩ mũrathi ngiuga ciana ciora, ngiuga ciana icio ikĩtio kũndũ gũkorwo ĩ nĩ gũkorwo ĩna nĩ ya ICC na nĩ gũkorwo ĩna problem nene mũno makĩria. Ngiuga meciria makwa Ciana icio ciora, andũ acio moragwo maikirio kũndũ tofauti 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 tofauti. Nĩkĩ tũreka maũndũ macio? Nĩ megũthũkia, mathũkie thirikari, mathũkie ngoro cia andũ a Kenya, andũ marakare, na nĩguo rĩu nayo twĩna thĩna wa kĩrĩa wa economy. I think there is a problem. No ũmenye atĩrĩrĩ, ngũrathĩre ũndũ ũngĩ, bũrũri rĩ nĩ ũrĩ ene, nĩ kũrĩ ene bũrũri. Ehe, ithuĩ ti ithuĩ Wanjikũ. We ene bũrũri waikirie kura na ũgĩka ũrĩa ũngĩ, ũrĩa kũrekwo rĩ, nĩ ũrĩa waikirie kura we? Aca. Nĩguo kũrekwo. Kũrĩ ene, kuna wananchi na na wenye nchi. Ene bũrũri na ene gũikara bũrũri ũcio, it is too different. Na reka ngwĩre, mbogo rĩ ti kwendana ciendanĩte igĩthiĩ hamwe, no nĩ imenyaga ĩmwe ngĩtigwo thutha hanini, mũrũthi nĩ wona gĩa kũrĩa, to mũrũthi ũciguthũkagĩra ũkageria gũcinyarira. Mũrũthi ndũngĩtonya harĩa mbogo ciothe irĩ. Aca. No iguthũkaga nĩgetha cione kana harĩ ndwaru, kana harĩ kana ingĩnyita, kana nĩ igũtengana. Ũyũ bũrũri nĩ ũrĩ ene. Wonire kwarehe thĩna Gen Z karagaca kĩ ene bũrũri maracokanĩrĩra. Ũkai kaba tũrĩe hamwe ĩ. Eh? Eh? Kũrĩ mwananchi ĩ akinyĩrwo nĩ maũndũ mega maracokanĩrĩ Maracokanĩrĩra. Ona rĩu haha tũrorete, we are only voters, no harĩ ene bũrũri, na nĩ mũkuona ona tũgĩthiĩ ciaca ii tũrathiĩ, ene bũrũri mekwambĩrĩria gũcokanĩrĩra na kwĩbanga, tondũ nĩ amũruki kĩ nĩ amũruki ũmwe, na nĩ maugaga kaba tũrĩanĩre nawe niĩ, tũgayane nawe niĩ na Inoke. Eh? Ya ngita eh? No ithuĩ tũkorwo tũgĩka atĩa? Tũkĩrĩa. Icio nĩcio sarakasi iria inogetie andũ. Ũguo nĩguo maũndũ magĩikarĩte, na nĩtũkũria tũgũthondeka atĩa tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩaria. No mbere nene, mbere ya tũcokete ciĩgiĩ bũrũri, mũhecimiwa, ĩtĩkĩra tũcoke ciĩgiĩ rũrĩrĩ. E, matukũ mathirangĩte waigua ngĩti ng'ũria na ũtang'a wa Mũrang'a rĩ, nĩ gũkorwo nĩguo kwarĩ na itang'a cia Mũrang'a, nĩ gwakĩrĩ na itonga na nĩcio ciagĩaka Nyairobi, ciagĩaka rĩu rĩ, to Mũrang'a tu, no rĩu andũ a rũrĩrĩ nĩ mokire kũhithia gũkũ Nairobi na marathiĩ nginya ta gũkũ Isiri, mararĩ aingĩ mũno makĩria. No nĩ kũrĩ ndeto ikoretwo igĩthiĩ, mũhecimiwa, atĩ nĩ kũrĩ andũ makoretwo magĩtunywo nginya taito ciao nĩ andũ angĩ na maburoti makambatio kwambatio ona kwĩna kũtonda. Ndeto ĩyo ndĩkoretwo ĩgĩthingatithio, na tũraria ũhoro wĩgiĩ Nairobi ĩno, na nĩ mũndũ wa rũrĩrĩ ũkoretwo akĩnyamarĩka. Okorwo nĩ mabiacara, nĩ mũndũ wa rũrĩrĩ ũkoretwo akĩnyamarĩka, na andũ maroria atĩ twĩna andũ mangĩtũtetera. Rĩu yakwa ta rĩu niĩ ũhoro wa mĩgũnda nĩ ndĩũĩ, ndiũĩ mũno, no nĩ njũĩ kĩasi kĩa ũhoro ũcio wa mĩgũnda, na angĩkorwo kũrĩ andũ mena thĩna, na nĩndĩraririe na Deputy President Rigathĩ wa Gachagua, ndĩramwĩra wenda gũteithia Mũgĩkũyũ, nĩ tũrũgamĩrĩre andũ aitũ mĩgũnda ya Gĩkũyũ na mburoti cia Gĩkũyũ, tondũ cierekeirwo na njĩra ya ũkora, ũkora mũru mũno ũtarĩ wona. Na njokerie ngatho minister wa kuma kwanyu Murang'a, Alice, nĩ arageria mũno kwanja andũ a Murang'a, nĩ ageretie mũno, nĩ monaga magĩũka delegation na kĩ, nĩ ageretie ona to kũu, ona na gũkũ Narok ararĩ o kuo, arĩ o kũndũ, no harĩa hihi rĩmwe kũngĩkorwo kwĩna interest cia mũthemba, no nĩ akoretwo akĩgeria gũteithia mũno ũhoro wa mũgũnda wa mũtumia wa Magogo, nĩ ageretie mũno kũũtonyerera ũhoro wa mũgũnda ũyũ wa gana na hĩndĩ na makaca thĩiniĩ matunye mũtumia wa ndigwa hutia. Tũrute. Biũ wĩ maũ ũtũrĩte nĩ magĩcira bamĩrĩ kwa bamĩrĩ mĩaka ĩyo yothe, indo cia biũ ciothe ikagayanio wega. Wega ikagayanio nĩ igoti na ĩkaheo mũndũ na mwana na atumia ake, makagaĩrwo othe mũgũnda ũcio wa maũ. O mũndũ akagaĩrwo anga ĩka 200, anga ma 70 kĩndũ, nginya ciana, wega biũ. Igoti ikaruta wĩra thutha wa mĩaka, I think it's about 30, 20 years, 30 years. Cira ũgatuo wega, ũgacoka mageria kwa access mũgũnda, nĩo matũraga kuo marutaga wĩra ũcio. Andũ makauma na kũ metagwo Wambũi Mathai, magoka makahũra mũcemanio wĩna DC na DO na borithi, makaingata mũcemanio ũcio, bamĩrĩ ĩkĩaria ũrĩa ĩrenda kũruta mũgũnda mwena ũmwe na nĩ wagaĩtwo, nĩgetha gũthondekwo mũgũnda kũheanwo wa administration, kũheanwo wa borithi, kũheanwo thoko. Makauga kũrĩa thoko yagairwo na kũrĩa kĩanda rĩ, kũu ndĩteithia raia na borithi ũke hakuhĩ barabara-inĩ, nĩgetha rĩ borithi one gwa gũikara hau, nĩgetha ĩhote gũteithia maũ hau ĩ yothe. Na ũhoro mũhũthũ mũno nĩ igoti maũndũ mau mothe au nĩ ũndũ wa kĩ? Eh? Tumia wa magwa tunywo mũgũnda, arĩa angĩ matunywo mĩgũnda. There is a problem kĩu Mungu auga. Tarĩu andũ a Mũrang'a rĩ, he mũgũnda wĩtagwo Kagaa. Kaga. Ũkainvĩndwo, nĩ wainvĩndirwo tene na nĩ mũgũnda magũrire, ti kũheo. Na ũthikagĩrĩrie mũno atĩ mĩgũnda ya Gĩkũyũ ĩrĩa marahatĩkĩrwo ti ya kũheo, nĩ ya kũgũra. Nĩ kũraheanwo andũ aya angĩ kabira ici ingĩ rĩ, magakompensatwo mĩgũnda yao, magakompensatwo mbeca ikarutwo thirikari-inĩ, magakompensatwo, magasetũrwo, makagũrwo mũgũnda kũndũ kũngĩ, ũhoro ũcio ũgathira. Eh? Haya, haha rari Nyakenyua Women Group matũraga mathĩnagia mĩaka mĩrongo ĩyo 40. 40. Tuoka nĩguo twahotire gũsettle ũhoro ũcio. Na njokerie Gachagua ngatho tondũ ararĩ front ya ũhoro na mũjumbe Rongai consent ya gũcaitũ, tondũ nĩ mũgũnda wao warĩ magĩcenjania maikaria kũu taitũ iracenjanio kũroka. Kĩnyua atumia na nĩ arĩa ũtheri wa rari, ũtheri wa mathĩnĩkaga namba kĩhumo haha harĩ ũhoro. Twĩna namba ya kura, twaikirie 47% na no tũrathĩnĩka. Twĩna kura icio, no tũrahũrwo. Twĩna kura icio. Haha nĩ ngurubu wona na nĩ ũkĩnjũria ũhoro wao, tondũ nĩ nguge nĩ ũkũgwetete marauma mũgathi kũhũra Rigathĩ wa Gachagua. Eh? Kaĩ mũtangĩrũĩra gũkũ kwanyu, mũtige gũtũrehera mũgeco ũcio na mũhare, mũtũrehere mũhare kũrĩa Rift Valley. Mũgĩkũyũ ena thĩna kĩhumo, ũguo ũrauga tũrĩ majority, twĩna indo citũ. Ta rĩu waigua wagweta ũhoro wa nyũmba na kĩ na kĩ, nĩ ũriganĩirwo nĩ cioirwo ũguo. Ithuĩ kaĩ wanangĩrĩ tũriganĩrwo nyũmba icio Gachagua aikari-inĩ rĩ makĩria ũhoro ũyũ wothe kweherera nĩ ĩrĩkũ? Vote one shilling ĩgatuĩka nĩ mbara, ĩgatuĩka nĩ andũ a kĩrĩma marenda mbeca, na ti andũ a kĩrĩma. Kaunti 18 ĩrauga atĩ na vote mate marauga atĩrĩrĩ, mũndũ ũmwe, one man one vote, kĩhoto gĩkĩrĩ atĩ one man one ũhoro wa population. Magaĩra na ciringi 2000 na 5000 ithiĩte mũno kũrĩa gwĩkĩte nĩ 10,000 na itiganaga na kũrĩa iba iaffectaga mũno nĩ gwitũ. What is the solution, Kĩhumo? We must wake up. No mwaka tũkĩre twĩcirie kerĩ. Ũngĩrora ngathĩti ici ta rĩu no rĩ, ũthiĩ ngathĩti ici kumba ya Monday ũrore rĩ, indo iria irendio cia andũ aitũ nĩ ũndũ wa mathirĩ, na ti mathirĩ meĩkĩrĩire, nĩ wĩra marutire contract na thirikari. Ya thirikari. Thirikari ĩngĩharia andũ ao atĩa na tũcoke tũtuĩke thirikari ĩyo no tũgũkorwo tũkĩmĩhe chance tũtekũhota kũmenya atĩrĩrĩ tũrathurana tuone kĩ? Tarĩu Mũhesh, o tũrĩ oro hau na ngũgũcokia o Nairobi nĩ tondũ twĩna nĩ tũgũthira, tondũ niĩ njugaga atĩrĩrĩ, niĩ ndatũmirwo nĩ njũke ngitĩre indo cia andũ aitũ na rĩu tondũ ndiahota gũkĩoya ndotono ona nĩ wakĩona nĩ ndĩrathomithia rĩu tondũ ndiahota gũkĩoya ona ingĩgĩthiĩ bara ndiehota ndĩ wiki rĩ, haha no tũngĩaranĩria na inyuĩ atongoria tũmenye nĩ atĩa mũgwĩka, nĩ tondũ woka Nairobi kũrĩ ona andũ aitũ kuo, ambunge ta mheshimiwa Gakuya marĩ kuo, a Major Donk me kuo, a Mwago marĩ kuo, ĩ andũ a mũciĩ. No ũgakora kũndũ ta gũkũ Nairobi rĩu town nĩ starehe, ũgakora rĩu gũkũ rĩ mabiacara maitũ no gũthira marathira. Wathiĩ ũkorwo nĩ iciri gũtikĩrĩ na mũndũ witũ, no nĩ mũkĩũĩ ũrĩa mũkĩaranagia nĩ andũ mũngĩnyitana, ũkaigua andũ no kũrĩra mararĩra, niĩ ndĩna title, nĩ igoti riugĩte njoke mũgũnda wakwa na thaa ici nĩ ngoroba ĩrambatio. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, ona arĩa tũrathura rĩ, angĩkorwo matirĩ na ũhoti wa gũtũtetera, then rĩ karĩ bata wa gwĩthurana nĩ ũrĩkũ? Rĩu ngwĩra rĩrĩ, ithuĩ twĩ Gĩkũyũ rĩ, no njuge ũguo na ndekerwo, kahe mũndũ watũrongirie na agĩkua atĩ tũtingĩrogokwo, tondũ mĩtugo ĩrĩa ũreka is unbelievable. Rĩu ũguo ũrauga rĩ, Meja Ndong'u na Gakuya rĩ, mageria kwaria rĩ, na nĩ marũgamĩte gũtetera andũ aitũ rĩ, magacarĩrio maũndũ ma gwĩka atĩa, ma kũigĩrĩrwo, ĩ anga nĩ ma support agency, anga nĩ mareka atĩa. Gakuya mageria gũthiĩ gĩthurano kĩa UDA, makagirio na gĩthũri, gũtirĩ democracy ĩkuo. Rĩu wageria kumĩra nĩ ũkũhũrwo, na nĩ aigana mangĩtĩkĩra maũndũ mau ma kũrũgama na kĩhoto? Nĩ andũ anyinyi mũno. Ũrore ũmũthĩ ũyũ rĩ, nĩkĩ kĩratũma toguo ndauga mwanake ũcio wĩtagwo Wanjigi akĩhanyũkio? He mũkabira ũngĩ wonete akĩhanyũkio ũguo? He mũkabira ũngĩ wonete akĩhanyũkio ũguo? Nĩkĩ no andũ aitũ? Andũ aya angĩ rĩ, what is the problem which is there? Rĩu rĩ, indo citũ Nairobi ciothe, mĩgũnda yanyu, kahũa kanyu, mwĩke atĩa? Ndĩramwĩra mwaga kwĩbanga, ĩrĩkamagĩrwo rũru, mũgakora mũtarĩ na kĩndũ na mwĩna kura. So what is the solution? Nĩ tũtige na mũgĩkũyũ athiaga akinya handũ agetua, akeyona na aketua we nĩ mũkabira. No apply aciarwo mũgĩkũyũ we rĩ, kaumĩte kũ? Mũrang'a. Gĩndũ mũgĩkũyũ nĩ wandĩkire marũa ũciarwo nĩ mũgĩkũyũ? Niĩ nyumĩte Naikuru kũrĩa thigira wa maitũ ũrĩ, kũrĩa anjiarire, na twamũthikire maitũ, tũthikĩte maitũ kũu, tũgathika baba kũu, na ĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, ithuĩ andũ a Rift Valley tũtuĩte kĩndũ kĩmwe. Ithuĩ mũndũ wothe wa Rift Valley gũkua nĩ kuma kũu tũthiĩte matu-inĩ. Mũtigatuona tũgĩkua mathandũkũ tũgĩcoka Central, no. Aca. No gũkua na gũthiĩ matu-inĩ. Atĩ ũmũthĩ ndauga kumbe atano matongoretio nĩ Eldoret ira matongoretio nĩ cukuru marĩ hau. Kĩragu. Kũu kwĩna no mathani andũ magathiĩ kũ maka. Ngũnengere mwaro ũkorwo ũgĩtwarĩria kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya, kũrĩa kwa X net Kameme TV Kenya, na thĩinĩ wa Facebook yakwa nĩ Maina Kĩhumo. Na nĩ gwetha tũretha kĩhonia, nĩ kũrũnga tũrarũnga ndeto, nĩ gũteretanga, na nĩgetha harĩa maũndũ mataragĩthiĩ wega tũgakiuga hatirathiĩ wega, na nĩgetha na ithuĩ tũkĩrorwo. Ndĩ na mbeca tũkĩinĩkĩrĩria ikereka rĩrĩ, na nĩ njĩra hũthũ marakĩria kuoya thimũ yaku hinya star 317 hash, star 317 hash, ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 1,000 ũgũcagũra, na nĩgetha ũkorwo ũkĩhotanĩra nginya 500,000. Ũgũthũkĩra star 317 hash, kĩra gatagatĩ ga ciringi 70 na 1,000, na no ũkorwo wĩ mũhotani. Tũrathiĩ na mbere na gũcira na gũteretanga na Mheshimiwa Kimani Ngunjiri kuma kũrĩa mwena wa Nyaikuru. Nyaikuru nĩ city mũhesh. Yeah. Atĩ tokorwo nĩ crisis irakĩrĩ kuo, magagĩtwo mathi magĩtangĩkĩre ndeto. Tonu. No Ũ. Wainaina. Wa. Eh? Anene. Nĩ mũgĩ. Andũmĩra no ndinahota kũmĩona. Ũmĩona makauga atĩ rĩu rĩ twauga nĩ noru, tũtinauga ĩthĩnjwo. Wainene nĩ rwona thondekete made a speech in the parliament. Atumia aitũ Nyakĩnyua marĩraga kũu matunywo mũgũnda ĩka 80 gwa cundirĩ, nĩ marathire kwarĩrĩria ũhoro ũcio wa mũgũnda ũcio matunyĩtwo. Matimacokerio. Nĩ marĩ macoka, nĩ marathire kwarĩrĩria ũhoro wa hawkers aitũ arĩa mena thĩna ya mũmbi, nĩ marĩirie kũu guothe mĩgũnda ĩyo ĩkorwo ĩna taitũ. Andũ acio magũrire mĩgũnda ĩyo toguo wagweta ũhoro wa mĩgũnda ĩrĩa ĩ Eldoret town, mĩgũnda ĩrĩa makĩte nĩ monete kũgũra. Nĩ ararĩrĩria ũhoro ũcio wa taitũ wainaina ũcio wa andũ acio aitũ. No ehumbe nguo ya mũgĩkũyũ, ehumbe nguo ya nominated, manyitane kũu na andũ angĩ, mathiĩ kũu makarehe andũ kuma Central. Nĩ kũremwo ũremetwo gwathana wainaina kũu gwaku, na waheirwo nomination ti gũthurwo, tondũ ũngĩgĩthurwo nĩ mũndũ nĩ nomination, na nĩ twaruta wĩra ũcio wothe nĩgetha akorwo hau. Ũgathiĩ kũgĩra andũ rĩu kĩnjũri ũgagĩa atĩ maumĩte Bungoma, ti andũ maumĩte kũ, rĩu nĩ marakiugĩrĩirio. Mamenye gĩkũyũ ti akĩgu. Mamerire gũkũ gũtũre ũhoro wa Gacagua, aca aca aca, tũtikwenda ĩ haha clip-inĩ. Ona nĩ ngwenda rĩmwe rĩmĩkĩra haha ũthake, andũ makorwo makĩmĩigua. Aca aca, nĩ twarega. Na nĩkĩo tũrathondeka kanyamũ ka movement karetwo aca. Na nĩkĩ kĩrarĩ? Kakuga aca. Rĩu rĩ marokĩte gwĩka atwarwo na gwitũ gũtirĩ na thĩna. Kũu tiki andũ, ona tiki andũ aitũ, andũ aitũ makenete makarĩkia. Ũcoke wone andũ atũikaranagia nao kũu karĩnjini marĩ na gĩkeno. Rĩu ngoria atĩrĩrĩ, hihi gĩkeno kĩu nĩkĩo kĩrenda kũruta rutwo, tondũ nĩ kũroneka Gachagua nĩ very popular kũu? Na ngũria kũu mũtandũ nawe wĩna magathĩti nĩ roraga haha rĩ, he handũ Gachagua, he handũ president mathiĩ na Gachagua, Gachagua kaga gũkenererwo? He handũ kwanja kuo akenereirwo, andũ maramaka. Rĩu rĩ tũcoke mũrute mũcene o gũkũ kĩrĩma atĩ mũthi mũkarĩrĩrie na mũndũ wĩtagwo Kĩnjũ. Thimo thimo itoĩ nĩ cia kĩ? Thimo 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 ũtangĩmenya nĩ cia kĩ, atĩ kĩrĩa kĩigaga itina thĩ anga karagaca kĩ nĩ tũ ũtangĩmenya nĩ kĩ arauga. Acoke atĩ nĩ thayũ mũroka gwitũ Eldoret, mũroka Rift Valley kwarĩrĩria kĩ? Ithuĩ twĩna thayũ. Nĩ mwaranagĩria na atongoria aya, mũhecimiwa? Arĩkũ? Tondũ rĩu rĩ twarora rĩu ta mũndũ ta mũhecimiwa Kĩũnjiri mwarĩ nake mbunge, aya cia macukuru nĩ andũ very accessible, we no mũkinyanĩre kũrĩ ũrĩa ithuĩ tũngĩmakinyĩra. Nĩ mwaranagĩria? Rĩu na mũngĩaranĩria rĩ, ona mũgerie kwaria atĩa rĩ, tondũ mũnene witũ ta rĩu ũrĩa wĩku wa kĩrĩma nĩ Gachagua, na augĩte othe andũ othe moke, ndarĩ na thĩna nao. Na kwanja nĩ mũcokerie ngatho andũ a Mũrang'a. Twarĩ mathiko kũrĩa ma sister ya senator Karũngo wa Thanwa, na twarĩ na njumbe ingĩ mũno, twĩ na njumbe hakuhĩ 30 ũguo. Na rĩu andũ a Mũrang'a othe mararĩ kũu, nginya senator wa Mũrang'a ũrĩa mahanaga ta mataraiguithania na Gachagua, othe mararĩ kũu makenanĩire mũno. Rĩu nĩ macokanĩrĩirie andũ aingĩ, senator, andũ angĩ, nginya ona wa Matinga, tondũ nake rĩmwe nĩ athiaga akahũgũka. Kidogo onake ararĩ o kũu. Othe rĩu rĩ nĩ mahoreire na makauga nĩ twetĩkĩra, nĩguo maraugaga ire twetĩkĩra gũcokanĩrĩra. Gũcokanĩrĩra. Gũcokanĩrĩra mararĩ kũ. Rĩu rĩ wanjĩra kana tũmaragĩria rĩ, nĩ hĩndĩ ndaugire haha atĩrĩrĩ, twethe mbeca kĩũnjũ itũ mũtware thibitarĩ, tondũ ndĩna ma angĩthimwo ndangĩcoka kuma thibitarĩ, no andimĩtirwo. No niĩ ndingĩtĩkĩra gũkorwo ndĩ ũmwe wa kũmũtwara, tondũ no nyitwo nĩ borithi njũrio ũtũraga na mũrwaru ũyũ na nĩ ũmũĩ we we nĩwe wa mbere ũikara na mũrwaru, we wagĩrĩirwo gũkorwo ũnyitĩtwo kwanja. Tondũ wa rĩrĩ, he thimũ ya Gĩkũyũ yugaga atĩrĩrĩ, wagũrũkĩra thĩinĩ ta ngũrwe atĩa iria cierirwo nĩ Jesu na ndacihutirie, eh? Acikĩria ndaimono rĩ, O iria-inĩ. Ciathire atĩa? O maĩ-inĩ. Kũrĩ andũ makoragwo marĩ arwaru no ndũngĩhota kũ discover mũndũ nĩ mũrwaru, tondũ acio take nĩ ũndũ wa gũkorwo marĩ minister, which was very good, magĩka maũndũ maya mekire, makĩendia mbembe na maũndũ maya ndĩrauga rĩ, nĩ ndĩrauga niĩ. Nĩ ũgwethwo okorwo tiguo. Njethwo niĩ ndigarĩtie maũndũ merĩ, kwaria ũhoro wa ma na gũthiĩ matu-inĩ. Kahe mũndũ akuaga kuma rũcinĩ nginya hwainĩ, ĩ mũndũ akuaga o rĩmwe. Ndiethwo na akorwo ti kũnjetha manjeha metha, tũcemanie tũcire tuone kĩhoto kĩ Kĩha. Kĩha. Okorwo mena kĩhoto tũthikĩrĩrie, okorwo ndĩ na kĩhoto tũthikĩrĩ tũthikĩrĩrie. Kuga atĩ unity na thimo cia Gĩkũyũ, atĩ gũcokanĩrĩria andũ a Gĩkũyũ, andũ a Gĩkũyũ nĩ macokanĩrĩire. Me hamwe. Me hamwe, hatirĩ na problem. Na ũcoke ũmenye kĩrĩa ndakwĩra, tũrĩ na karwĩmbo reka tumanwo rĩ, ithuĩ tũkoragwo tũhana njagatha ũguo ngũkwĩrĩte. Ta andũ twarĩkia gũthurana, maũndũ mothe mathura rĩ, muoyaga itĩ mũkoya maũndũ mothe. Tũkĩmũhe nomination Eldoret na mũheshimiwa. Eldoret ĩyo rĩ, kĩu mũrauga mwaheanire rĩ, gĩtikĩo kĩratũrĩa rĩu. To inyuĩ mũrakĩrĩa, mũragĩtũcokeria mũcarĩ na nĩ inyuĩ mũrerĩa, tondũ gũtirĩ mũndũ ũkaga kũu atetĩtwo. No rĩu rĩ, ngũria atĩrĩrĩ, anominĩtirwo nĩ andũ aitũ a Rift Valley kana gũkũ, kana anominĩtirwo nĩ mũndũ mũna akiuga we ikara hau gĩtĩ-inĩ kĩu? Eh? Rĩu rĩ, gwitũ twaheirwo mũtumia ndaugire ũguo aranomĩtwo minister, which is okay and I have no problem with her. No niĩ njiarĩirwo kũu, ndatuĩria kũratuĩka atĩ tumĩte hau wodi ĩmwe, umĩte handũ hetagwo Karũnga, mĩaka 70 kuma ndaciarwo ndimũĩ. Ndirĩ ndamũigua agĩcangĩra natharĩ, ndirĩ ndamũigua agĩcangĩra kanitha, ndirĩ ndaigua akĩaria ũhoro wa kĩ. Ĩyo nĩyo value ya kũneo minister. Nĩ tũranetwo ũngĩ warerirwo nĩ gavana witũ ĩtagwo Njerũ, eh? Nĩoka gũkũ atuĩka minister wa lands. He mũgũnda angĩtuo nĩ ũmwe acotire problem? Hĩndĩ ĩyo ararĩ kuo. Hĩndĩ ĩyo ararĩ kuo, ona ũmwe kũ sort out problem atirĩ. Atwarwo kwa maĩ, nĩ maĩ marĩkũ tũrekerio gwitũ? You know, that's what we are saying. Reka tũgakorwo twĩna chance ya discussion, democracy, andũ makorio mũkwenda atĩa na nũ mũrenda ũngĩmũteithia. Reka ngwĩre, kũheo minister it's very important per region. Why? Minister ena access ya kũheana wĩra, ena access ya kũheana contract, ena access ya bargaining he thirikari. No rĩu angĩkorwo o ũrĩa twerirwo, harĩ andũ maugaga ũguo hĩndĩ ĩngĩ, na rĩu no njoke nyone ta maragia ũhoro wa marĩ atĩ ithuĩ ithuĩ no watwĩrie nĩ tũgege arĩa twĩ nao. Nĩ rii. Nĩ ri augire wa Naikuru nĩ tũgege. Eh? No nake rĩrĩa arĩ kũu rĩ, ti kuga nĩ ekire wega mũno, no rĩu rĩ, rĩtwa rĩu no rĩgĩtũmĩre rĩngĩ rĩu rĩ, atĩ nĩ tũgege. Warora rĩ, it's no discussion. Nĩkĩ gĩgũkinya twĩna 2 mirioni cia kura kuma Namanga, Loitoktok, Kajiado, Narok, ũthiĩ Kericho, ũthiĩ Bomet, ũthiĩ Eldoret, ũthiĩ Kakamega, ũthiĩ ũguo, ũthiĩ nginya Turkana, andũ angoragwo nao, ũthiĩ Turkana, eh? Ũthiĩ ũguo wambatĩte nginya Lodwar, nginya Samburu, nginya Pokot, mirioni ici. 2 mirioni. 2 mirioni. Mũgĩtara mwaikirie kura 2 mirioni na 4 mirioni kura rĩ, anga na ngiri magana maigana rĩ, nĩguo njiguaga rĩ, 2 mirioni citũ rĩ itaragĩrwo ha twarĩkia gũikia kura? Itaragĩrwo ha? Rĩu nĩkĩo twauga atĩrĩrĩ, mũtego ũrĩa wĩ haha na ũrĩa tuonete haha rĩu rĩ, njĩra nĩ ĩmwe. Ya Mũgĩkũyũ na andũ aitũ, mũthikĩrĩrie, mũtikae kũhenio. Nĩ tũkorwo twĩna kagui ga kũhĩta, tũkorwo twĩna kĩama, tũgaikara thĩ ta aya angĩ, no kũ negotiate mbere. Andũ aitũ, mũtigane na ũhoro ũcio. Ona kama tũkorwo twĩ opposition na tũgitĩre nyũmba citũ na tũgitĩre andũ aitũ, na ũmenye tũngĩtua ũguo na tũhũre kura ta block, he maũndũ merĩ mangĩkĩka. Nĩ tha tũkorwo twĩ namba ĩmwe ti ũndũ wa kura citũ ciki, tondũ tũrĩ arata kũndũ kũingĩ kũingĩ, tũrĩ na arata. Tũkorwo twĩ namba ĩmwe kana tũkorwo twĩ namba igĩrĩ, na tũkorwo twĩ namba igĩrĩ rĩ, twĩ metha-inĩ on discussion ya runoff. Tũkorwo twĩ metha-inĩ ta South Africa. Kĩama kĩrĩa gĩatuĩke namba igĩrĩ manyitani mathondeka thirikari, nĩgetha rĩrĩ tũgĩe na kaũndũ ga kwaria atĩ mũndũ witũ wahutio ta Wanjigi nĩ tũkũhota kwaria. Ũmũthĩ ũyũ ndũngĩona ajumbe aitũ makĩarĩrĩria mũndũ, andũ aitũ magĩtunywo mĩgũnda, ndũngĩona. Na nĩkĩ nĩkĩ mwezi Nĩ ũndũ wa rĩrĩ. Matinyitane tũkĩigua atĩ Nĩ ũndũ wa rĩrĩ. Ti interest ciao kĩũmbe. Mweture nyakĩega, mũgĩtua nyakĩega, inyuĩ mũikagia kura, mũgacoka mũgathi biacara, mũgaikia na rũhuho, mũgathi biacara. Reka ngũrie, rĩrĩa Kenyatta arĩ nĩ twahatĩrĩirio, ũrĩa oka nĩ twahatĩrĩirio, Kĩbakĩ tũtiahatĩrĩirio, we stayed with peace. Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩ, ũũ twakorogirwo, tũgĩkorogwo, tũkorogwo, tũkĩambĩrĩria mbara ĩtarĩ na kũrĩa rĩ, eho maũndũ maya ma kũhatĩrĩrio rĩ, matingĩrĩ ho. Eh, koguo tũmenye atĩrĩrĩ, kambagĩria ka mwana ona karĩ thongo. Eh, gaitũ na gekonje kau nĩko gaitũ. Eh, ũmũthĩ ũyũ rĩ, marathiĩ kũhũra Gachagua, makorwo marĩa rank ĩrĩa Gachagua akinyĩte rĩ, na contract ĩrĩa tũmahete mena Ruto rĩ, tondũ kura icio ndũngiuga cia Ruto nĩ cigana na uge cia Gachagua nĩ cigana, acha, tondũ kura icio ciahũrirwo kĩ Hamwe. Na mamenye atĩrĩrĩ, gũtirĩ kũndũ Gachagua angĩthiĩ by law, no marekanirie 2027. Gwetha nĩ akũ impeach ona Kawira ake impeachirwo. Ũrĩkũ? Kawira. Matikegerie na we tondũ wa media, ũtũhe list ĩyo tũmenye nĩa acio ma impeach na nĩa. Eh, angĩkorwo mainũkire yesterday rĩ, mekũ impeach you today, njokere hau. Angĩkorwo mathire iyo rĩ, Ũrauga matirĩ kuo. Mekũ acio mathiĩ na kũu Eldoret, matiũke meke mĩcemanio gũkũ kĩonjoria nĩ makue mathi kwao, mathi gwake Laikipia, amakue othe ũguo mathi Laikipia, makarĩrie Laikipia. Kaĩ gũthũkire. Wone mũgĩkũ atarĩ aikie ihiga, mahiga ma mangĩkorwo me hau. Muga andũ angĩ nĩo moikie mahiga, mangĩikĩrio mathi makĩrurumaga mahiga, tondũ gĩkũ gĩtirenda mbara, kĩrenda thayũ. Oya. Na nĩ anogu already, we are tired now. Nĩ gacagaca iciho no kũrĩa igoka atĩrĩrĩ, Gachagua atuĩka popular mũno Eldoret rĩ, na Kericho na kũrĩa guothe arathiaga rĩ, ũhoro ũyũ gũcoka ũcoke within 2 weeks, meciria ma mũnene rĩ meha tiga rĩu tũthingĩkĩmenya. Na Gachagua no akĩũrie kĩũria kĩu rĩ, orie mũratawe nĩ kĩ rĩ, kaĩ gũtuĩka popular nĩkuo gũtuĩka nĩ mbara? Kaĩ gũtuĩka twĩna kura nyingĩ nĩguo gũtuĩka atĩ nĩ mbara? Kaĩ gũkorwo twĩna indo citũ nyingĩ twĩthũkũmĩire nĩyo mbara? Mbara ya mũgĩkũyũ ndĩgathira nginya rĩrĩa mũgatua cira. Eh? Na ndĩrakũra ũguo niĩ ndongoretie kuga mwaga gwĩtĩkĩra tũnyitane, mũtigũcoka gũtũtũmĩra ta toilet paper. Andũ aitũ a Rift Valley, kura milioni ici Igĩrĩ. Tũgũthondeka kĩndũ tũnyitane na mũgatuona twĩ metha-inĩ tũkĩnegotiate. Oho. Atĩrĩrĩ, tondũ no ũrathiĩ harĩa ũgũthiaga? Rĩu nĩ gũtirĩ kũndũ ndĩrathiĩ. Oh, ndũgũthiĩ harĩa ũrathiĩ. Ĩ, gũtirĩ kũndũ ndĩrathiĩ. Ũhoro ũyũ ndĩraria rĩ, nĩ mwega kwĩ maũndũ marĩa Ndũkĩhe mangĩ. Ndagĩka 5 tũcoke. Ndagĩka 5? Ĩĩ, ũhe ndagĩka 5 tũcoke, tondũ nĩ tũkwenda kũrania. No ndũkandunye mathaa makwa, tondũ rĩ, ũranjia na nyũmba itũ. Ndingĩtĩkĩra mũhe. Na nĩrathikĩrĩria. Nĩkĩo ũraigua ona nĩ nyuma na na ũmenye cukari wakwa wĩ igũrũ. Ĩĩ. Eh? Ĩĩ. Kũrũma kĩara nĩ raithi. Rehai gatubia. Reke tũikĩrĩre hanini, tũcokererie ndagĩka icio ingĩ nĩgetha tũke tũtirihe ndereti ĩno Ndetĩkĩra. na tũranie atĩrĩrĩ. Yes. Na nĩ waria kiugo kĩega mũno, na nĩkĩo andũ moragia, Wanjikũ, unit ĩno tũraria ũhoro wayo rĩ, to tũmĩhũre ndurumeni nayo ĩgũtũteithia atĩa? Kana ĩgũtũtwara kũ? Ĩgũtũtwara kũ? Nĩ unit ya kĩ? Tondũ thaa ici rĩ, nĩ ũigua hena indo irathiĩ Mũndũ ũtarĩ na hinya eroreire. Ĩ no menya na Nairobi kũramomorirwo ngoroba iraigwo thĩ. Yes. Wa Mũgĩkũyũ eroreirie oro ũguo na atũrĩte hau. Rĩu tũranie atĩrĩrĩ, tondũ na nginya Wanjikũ nĩ aroria. Tondũ ndũra nĩ tũmathuraga rĩ. Yes. Matuĩkagĩra atĩ onao matũteithagia naki? Tondũ nĩ tũmathuraga rĩ, ta thaa ta ici nĩo twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩigua makĩnegena me hamwe. Rĩu tũtigĩrĩirwo gũkorwo tũkĩigua hena No mathuragwo nũ? No Wanjikũ. Ona wangĩikĩria kura. Rĩu ningĩ Twambe wĩyone we, Ndũrĩ ndũkahane rĩrĩ. Nũgũ ĩrĩa yonaga ũcũnũku wa nũgũ ĩrĩa ĩngĩ mũtĩ Ndĩrona- igũrũ. no, ndĩrona Wanjikũ Ona yo nĩkĩ? yone ĩrĩa ĩngĩ nayo no njũnũku. No menya ndĩ Wanjikũ nĩkĩ? Rĩu inyuĩ tũtimũtaraga ta Wanjikũ. Rĩu inyuĩ ndũ kĩro kĩanyu. No tũthuragwo nũ nĩgetha tuĩke atongoria? No ithuĩ tũmũthuraga. Arabu Rĩu nĩguo tũkoretwo. nĩguo twenda tũrekebishe mahĩtia mau. Exactly. Mahĩtia mau twĩkaga rĩ, magwetage kaingĩ na kaingĩ Nĩ kĩhumo. Wanjikũ wĩhĩtagia kana heshimiwa Nĩ Wanjikũ akĩrwo ũthuranaga. Nyitĩrĩra oro hau. Sasa mimi ni okay. Sasa mimi eh? Reke reke tũikĩrie mheshimiwa uga nĩ ithuĩ tũhĩtagia. Okay, tũgwĩka atĩa thaa ici? Discussion ĩrĩa ĩkuo, indo citũ no gũthira irathira, na mheshimiwa nowe wauga ti niĩ. Oiga ngathĩti-inĩ warora ũkũona no indo cia mũndũ wa nyũmba irahũrĩrwo ngengere. Wathiĩ Nairobi ũkaigua mabirioni marĩa makwamĩte nĩ maũndũ marĩa tũrutĩte biacara tũkonjorithia na thirikari. Igwa ikarekerwo mbeca ikaheo milioni igana rĩa kĩndũ. You know, Ikehererio thirĩ. Ithuĩ Ithuĩ bilioni 6 Ĩĩ. 6 igatinio tukaheo bilioni 2 Oya, kwendia cia kahũa. Nyitĩrĩra, nyitĩrĩra. Na maũndũ marĩa ũrahe nĩ ũkũhaicia cukari. Amba nyitĩrĩre. Ĩ kaĩ twarogirwo no kaĩ ĩ kaĩ kaĩ maũndũ ĩ kaĩ kũrĩhĩtana o tũkiugaga gwĩ thayũ. Tũikĩrie tũgĩũka nĩ mbeca kũhĩtũkĩra *317 hash, *317 hash. Ĩkĩre gatagatĩ ga ciringi 70 na 1000. Ngũka na 500,000 kana 50,000 kana 10,000 o box ĩ kĩndũ. *317 hash, gatagatĩ ga ciringi 70 na 1000, box nĩ 5, cagũra ĩmwe na nĩgetha ngĩũka njũke na mũhotani na mũcimo ndĩ aranjĩra. Okay, twambe tũikĩrie tũgũci. Ũrerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na Cheza 6 wĩhotanĩre nginyagia maita 10,000.